kurega kuhitukiria gavana Kawira Mwangaza masisi mugwanja. Ahudhiria farafara ya bypass irathiro gutetia mwakire wayo mitino kiongerereka. Hata tunashangaa vyenye iko hapo, tunangoja hata tuashiriwe tukate hata kakitu, kwa maana hii ni nyama kwetu. Mahiũ na nyamũ cia gĩthaka gũkuona gĩkĩro kĩnene nĩ kwaga gĩa kũrĩa. We are also making sure that we have continuous, sustained, predictable supply of food. Thirikari kũruta ciringi bilioni 2 cia kũng'ethanĩra na ng'aragu no irabatara bilioni 10. Na onjoria thoko-inĩ ya Taka kũria macokio cienderio-inĩ cia thoko yao ya tene. Shokiria gatho cia mwanya ni kunyitana ithuĩ muthenya ũyũ wa kerĩ rĩrĩ irorete kwĩhanda wega Thaa Ithatu cia hwaĩ-inĩ tũkũherehere mohoro na njĩra ndikiru marĩa mothe tũkũmathĩrio kũrĩa guothe mahanĩkĩire. No ũmũthĩ ũrĩ mũthenya wa kerĩ, nĩ mũthenya wa gũtaũkĩrwo. No ũmũthĩ tũgũtaũkĩrwo wega igũrũ rĩgiĩ mĩtitũ na mĩtĩ ĩrĩa tũkoragwo nayo gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Nĩtũhingĩtie matanya marĩa mothe manekĩrwo kana marĩa mekĩrĩtwo. Na hii ni tũkũrora gatiba yugĩte atĩa igũrũ rĩgiĩ ũhandi wa mĩtĩ na kũgitĩra mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ. Njĩtagwo Mũriũki wa Macoki, o rĩngĩ ngatho cia mwanya nĩ gũtũcagũra. Tũrĩ hamwe na Stan Kinyanjui arĩ mũmemerekia witũ na rũthiomi rwa taũri na njĩra ya ciĩko. No mbere ya tũtaũkĩirwo twambe tũkũmenyithie mohoro marĩa tũrĩ namo. Bunge ya kaunti ya Meru nĩ ireganĩte na wamũri wa andũ 7 harĩ andũ 10 arĩa mendekithĩtio nĩ gavana Kawira Mwangaza kũnyitĩrĩra iturwa cia CEC. Kwa gũkindĩrwo kwa wamũrani wa andũ acio kũratũma mĩhang'o ya gavana ya gũthondeka thirikari yake na kwanjĩrĩria gũtungatĩra aikari a Meru ĩgucie. Kate Muthoni no atũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Kiumia kimwe thutha wa kũrĩkĩrĩrio kwa mĩhang'o ya gũthũrima andũ 10 arĩa mamũrirwo nĩ gavana wa kaunti ya Meru Kawira Mwangaza nĩguo kũnyitĩrĩra iturwa cia CEC, rĩu andũ 7 harĩ aya 10 nĩ maregetwo nĩ kamĩtĩ ya wamũrani ya bunge ya kaunti ĩyo. Will as many as of a similar opinion say aye? Will as many as of a contrary opinion say nay? Now the ayes have it and the motion is passed. Aria wamũrani wa ũtanakindĩrwo nĩ hamwe na ũrĩa ũrendekithĩtio gũkorwo arĩ CC wa mĩgũnda Jafet Doba, ũrĩa ũrendekithĩtio gũkorwo CC wa andũ ethĩ na mĩthako Kasti Kaimuri, George Gekuda wa ũgima wa mwĩrĩ, Mũthikabu Kĩambi atheru wa maĩ, Caroline Kaferia wa ũrĩmi, James Muthomi wa barabara na Esther Njeru wa wonjoria. It is this exercise that we did as a committee of appointment where I was privileged to serve. And I can say without any fear of contradiction that we are guided by meritocracy and we vowed never to entertain a kakistocracy. Ihinda-inĩ rĩu wamũrani wa andũ 3 nĩ ũkindĩrĩtwo, arĩa nĩ Dickson Mũnene ũrĩa wendekithĩtio kũnyitĩra gĩturwa gĩa CC wa motungata ma mũingĩ, wa kerĩ nĩ Joseph Thuranĩra wa gĩthomo, nake wa gatatũ nĩ Monica Gathono wa kĩgĩna. Gũteanĩrio kwa wamũrani wa andũ acio 7 rĩu gũtigĩte gavana Mwangaza na gĩbarũa gĩa gũcaria andũ angĩ arĩa magũkorwo makĩihũria mathenya mau na mũthia-inĩ mĩhang'o ya kwambĩka ũtongoria wa thirikari yake ĩkegucia. The few have not made it. They live to fight another day. And Mr. Speaker, I urge the Honorable Governor Kawira Mwangaza to expeditiously go and come up with another list. Let her bring the list to this Honorable House, and the Speaker will look at the list with the nominees, and the Speaker will go ahead and vet. This Honorable House is going to give them credible CECs to serve in the county government of Meru. Na kuona kaunti ya Meru nĩ gũkoretwo gũkĩyumĩria ngucanio gatagatĩ ka gavana na MCA na makĩria nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩrerĩkana nĩ kwaga kũiguana ciĩgiĩ kĩgĩna kĩa ũkũria wa wadi. Rĩu gavana Mwangaza nĩ atũmĩte marũa ma kũnyita ũgeni MCA, abunge othe a kaunti o hamwe na seneta wao, mũcemanio ũrĩa ũgatabanio tarĩki 3 mweri ũyũ itemi-inĩ rĩa gũtuithania ngucanio ici. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Kate Muthoni.
Kuma Meru tucokie guku kaunti-ini ya Nairobi kuria ngumo ya barabara ya Eastern Bypass muno makiria gatagati ka Ruiru na Utawala guku Nairobi ithiete igithukaga kumana na mitino ya barabara. Mitino iyo iratuika yumanaga na miakire miuru ya barabara iyo, micoro na mibangire oro hamwe na matereba ariu gukiria ikiro itari njitikirie. Ahuthirie barabara iyo marauga ati mitino yongererekaga kuma muthenya wa Jumaa, muthenya uria twitaga wetano nginya muthenya wa Jumatatu. Marahoya barabara iyo iria kiranagia gicigo-ini kia itura ria biacara ria Kamakis yaramio ikiro mihenga ya ihenya na andu manyihie unyui wa njohi na matige kunywa na njira itari ya kihariro. Karũ Njoroge wa Maina ni egucerete mwena ucio neno ni riboti ire tuhariirie. Mahiga maya ni magomanite muthiururuko-ini uyu uria uri barabara-ini ya bypass iria itwikanitie kuma City Cabanas, Utawala, Ruai, Ruiru guthie kinyagia Rwaka. No kumomorwo kwamo ni kionereria kia mitino iria ihanikite haha na matura mangi barabara-ini ino. Naona isaidia kutoka Utawala hii ikienda hivi Ruiru. So kutoka huku hii barabara iko straight. Then wakaamua kuweka roundabout somewhere hapa katikati. So pia inaweza changia kwa sababu roundabout vile imejengwa haionyeshi kwamba kuna roundabout hapa. Kwa sababu hata ukiwa ndani ya gari na koige gutiri na ithimi cia thibidi iria ifatie kuhuthika, mahiu marakiraniria barabara o haria mekwenda, athii a maguru matire na gwa kugerera kana gwa gukirira barabara, na maya ni mamwe ma maria maracungirira mitino. Riu design ya barabara ino yathukiire handu hamwe yakitwe tari U-turns na tari exit. Riu exit na U-turns ni gwethererwo ciacokire gwethererwo. No ngirora wi mundu anona mabarabara no tai na githomo kinenere ni ukuona barabara iyo ti njega, U-turn ya gwethererwo ogithi kumihura ri uyu thutha ndakoragwo ku amionete riu nona we wahinga emergency brakes o rimwe ino nayo ĩ thutha ugakora ni cieka atia. Kira kiracungira mitino mingi muno barabara ino ni overspeeding, gari ni iratengera muno barabara ino ndiri nginya na bump na haria hena U-turn bara ya alamio niwetha ngari ikihota kuhura U-turn ri ikahota kunyita line yayo, alafu kumkuringana mwakiro irakirwo ri yakorwo ri na heo space njega ukone Jackson cia kuingira na kuma itie na space njiganu. Ni undu wa muhatikano wa tauni ya Nairobi, aikari a Nairobi na matura maria marigiceirie mabatara ikeno makiria muthia-ini wa kiumia mahumukagira barabara-ini ino. Mostly muno kuma Friday, Saturday na Sunday tukona thina muingi muno. Tondu andu acio moimaire uko irabu-ini matiko makiona barabara wega. Sherehe cia bei nyihio sawa, andu manyuite mundu akanyua kahuna akaria nyama agoka akoraga aria. Kwina kindu gitagwo party after party guku arevi makoma mari ingi muno rumoka guka riu ni manyuaga muno arevi ni ingi muno ha rega kunyua akirega ni manyuaga muno andu ni manyue na manyue pio tondu kunyua ri nirihaga economy ndagwa andu manyue pio no mundu nyue na hakiri ukamenya ukira barabara na ukamenya kugira kurura muriu ni mwega. Mutino wa muthenya wa kiumia kuria ndereba wa ngari kiumbe urerikana ari muriu aguthire ngari ya tuk-tuk na kumiikiria ngari ya athii 18 na ikiuraga andu 6 niguo wa ica ikuhi. Riu borithi onao makiuria mwene kandarathi ino ekire mihinga ya thibidi na corera-ini cia barabara riri ahuthiria barabara moritio kuhuthira barabara ino na umenyereri munene. Kuringana na ruhonge rwa umenyereri barabara-ini NTSA, thibidi nene, kwaga kihariro barabara-ini, kuhetuka ngari kiundutho na utwarithia wa ngari ndereba ari muriu ni mamwe ma maria macungiriirie kuongereka kwa mitino barabara-ini cia bururi. Ikuo na wonje iria ciumanaga na mitino ya barabara itigaga family arata o hamwe na bururi igicaka ya kurwo ni itugi cia bata, na uguo hari bata wa bururi gwicurania gwetha kihonia kia mahitia ma umundu o hamwe na mahitia ma miakire ya barabara maria macungagiriria mitino barabara-ini. Handu-ini ha iNooro TV kuma guku barabara-ini ya bypass Ruiru, njitagwo Harun Njoroge wa Maina.
tukira riboti ciĩgiĩ ũrĩmi tũkũmenyithie ũrĩa mihango ya kũrũa na ng'aragu ĩrathiĩ na mbere. Minista wa ũrĩmi Thaa Ithatū augĩte thirikari nĩ ĩrekereirie kĩgĩna gĩa ciringi milioni 350 nĩguo kũhotithia rũhonge rwa ũgũri wa nyamũ kũgũra mahiũ marĩa mahatĩrĩirio nĩ ng'aragu kuma kũrĩ arĩmi. Ithatū arĩtie hĩndĩ ya icera rĩake kaunti-inĩ ya Kajiado kũrĩa acemanĩtie na Gavana Joseph magĩetha njĩra cia kũnyitĩrĩra na kũhonokia arĩmi na nginya mahiũ arĩa mahatĩrĩirio mũno nĩ ng'aragu. Gathoni wa Njahia nĩ aratarĩria. Ota icigo imwe gũkũ bũrũri-inĩ, mũthia kaunti ya Kajiado nĩ yamũkĩrĩte mbura. No na gũkiuraga mũhero ũrĩa ũraumana na mahiũ makuo ndũrindĩtwo, maya arĩ mamwe ma mahiũ marĩa makuĩrĩire hakuhĩ na thoko ya Isinya, kũrĩa mararehetwo thoko no marahatĩrĩrio matanagũrwo. Ũyũ no mũhiano wa makiri ma mahiũ marĩa makuĩte kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire icigo nyingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na nyoni ta ici no ciragunĩka na kĩũnũhu kĩa ng'aragu, nao arĩmi no hathara maratara. Na hii ng'ombe zilikuwa 200 na unaona sasa ni ngapi? Ni kama 40. Hivyo nimepoteza almost 160. Arĩa marĩ na ũhoti wa mbeca makoretwo makĩgũrĩra mahiũ mao gĩa kũrĩa kĩrĩa kanja wanĩrĩire kũrekererio gwa kĩgĩna gĩa ciringi milioni 350 cia kũgũrĩra arĩmi mahiũ mao matanakua nĩ rũhonge rwa thirikari rwa kũgũra nyama. Ile ng'ombe inaenda kufa ama ile ina uzito wa kutosha, bora iko na nyama mzuri, inaweza kukuliwa, pia itachinjiwa hapo, na hao wanjaribu na wasaidie kupeana hiyo nyama kwa familia sile simaweza kuadhirika. Ndũmĩrĩri ya Ithatū ĩtũmĩte arĩmi meke mĩtũkĩ kwendia mahiũ marĩa mangĩkorwo matigarĩte na hinya ona ihenya, tondũ ũtiganu wa mathaa uratuma arĩmi morwo ni utonga wa makiri ma mbeca. Pia kwa pamoja tuweke mikakati ya kusaidia wananchi kupata maarifa, kupata mbinu, kupata namna ya kuweza kuzalisha chakula ya kutosha, kufanya ufugaji kwa njia ya kudumu, haswa wakati mgumu wa climate change. Thirikari rĩwĩroria arĩithia mahiũ methe njĩra ingĩ cia kwĩyaka kuona gĩthomo kĩrĩa mathomithĩtio nĩ ng'aragu ĩno nĩ kĩiganu gũtũma magarũrĩre. Sasa hii ng'ombe kuchinja ngozi ni shilingi 10 ama 5. Ngozi yenyewe ukipima ije kilo 10 unapata 50 shillings. Utapeleka wapi 50 shillings? Na inunui chochote, hata unga inunui sabuni. Na ona angĩkorwo mbura nĩ yambĩrĩirie kura, arĩmi aingĩ makambĩrĩria noti kuona ihinda-inĩ rĩrĩa gũkoretwo na ng'aragu aingĩ moretwo nĩ mahiũ mao mothe, na ona arĩa matigĩtwo na manini matirĩ na mwĩhoko wa gwĩtiria matukũ maingĩ. Ngĩribotera iNooro TV, njĩtagwo Gathoni wa Njahia. Njogu inya nĩ ikuĩte kumana na ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire rũnyanjara rwa Imenti thĩinĩ wa kaunti ya Meru. Afitha mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kũrira nyamũ cia gĩthaka gĩtarũ-inĩ kĩa irathĩro rĩa bũrũri augĩte gĩthaka kĩa Imenti nĩ kĩmwe kĩa iria mĩmera yũmĩte kumana na wagi wa mbura kwa ihinda, na njogu ya kana ĩkuire ũmũthĩ mĩaraho ĩkĩamũkĩra ũrigitani thutha wayo kũgũa thikũ 2 hĩtũku nĩ ũndũ wa kũhũta. Njenga wa Mbũi nĩ aratarĩria. Gĩthaka-inĩ kĩa Imenti kaunti ya Meru, maobitha rũhonge rwa kũgitĩra nyamũ cia gĩthaka marĩ ihenya-inĩ rĩa gũthara muoyo wa njogu ĩno thikũ ya kerĩ thutha wayo kũgũa nĩ kwaga gĩa kũrĩa. Haha macurĩtie maĩ mena ndawa ya kũmĩongerera hinya mwĩrĩ. Ũmũ wa mĩmera ĩno nĩ kĩonereria kĩa ng'aragu ĩrĩa ĩgũmĩire nyamũ cia gĩthaka mwena ũyũ. Toka jana ndio ilijulikana imeanguka hapo. Sasa ndio watu waliitwa hao wa KWS ndio walishughulika kutoka jana, wamelala kutoka jana mpaka sasa wanashughulika. Na ndovu sijoiona time mwingine ndovu wamekufa kama hii time. Ndovu wamekufa ndovu wengi sana. Kuna hii mwezi imeisha ndovu alikuwa amekufa hapo kama 3. Saa hii nyingine ilionekana hapo ikiwa imekufa. Hii ukame imekuwa mingi sana. Muongee na Mheshimiwa Ruto atuangalilie mambo sana kwa sababu hiyo ni pesa yetu imepotea. Mageria ma kũhonokia muoyo wa njogu ĩyo nĩ maringĩte ihiga na ĩkuĩte ĩkĩrorerwo nĩ mũingĩ amu thutha wa kũgeria kũmĩũkĩria ndĩnacoka gũkĩra rĩngĩ, makĩongerera atĩ ĩno ti ya mbere gũkua gĩthemba gĩkĩ. Wamekufa sana, hata ingine chini hapo ilikuwa imekufa na hata ingine juu pale.
Sasa imekuwa ndovu watatu. Ikateresa ikaanguka. Na hii ndovu ni njaa imetuma hii mambo yote. Kukona ukame, miogo, mianga imechimba yote huku. Hakuna kitu, mapapa imevunja kila kitu. Huku hakuna kitu hata nini ama nini. Aria meyumiritie kwionera moruru ma ng'aragu ino kuri nyamu cia githaka maugite ti gikeno kiao kuona nyamu igikua ni ng'aragu, no mauma na mwihoko wa kuinukana nyama ingi matindika thiko nini amuhuta no teno micini yao. Sasa juu ya hii ndovu hata tunashangaa vyenye iko hapo, tunangoja hata tuashiriwe tukate hata kakitu, kwa maana hii ni nyama kwetu kwa ajili ya njaa. Sasa tunashangaa kwa nini inashughulikiwa na sisi tuko na njaa tushughulikiwi. Hapo sisi tunataka tuachiliwe hii ndovu tukule, na hatutaki kukula kwa vile yeye ni nyama mzuri, tunataka kukula kwa juu ya njaa. Watu wengine wanaacha maji kwa njiko, wangojea kanyama waende wafike. Hatuna furaha sana, lakini kwa sababu sisi wenyewe tuko na njaa. Hata hiyo ndovu yenyewe sivika iko na mafuta yetu ya kutusaidia kwa miili yetu. Haina mafuta kabisa. Hiyo ndovu imemaliza kila kitu. Imekonda, hakuna mafuta. Itura riri ria Choroiboro gicigo kia ubunge kia Buri riria rihakanitie na githaka kia Imenti ni rimwe ria matura maria ng'aragu ihiriirie kaunti ya Meru, na muingi uroria thirikari maririkane hamwe no tonga uria metiagira wa nyamu cia githaka. Ngiribotera iNooro TV njitagwo Jenga Waboi. Thirikari yugite ni kuheana kigina gia ciringi bilioni 2 itamini ria kuhitana na ng'aragu iria gumeire makiria ma kaunti 20 bururi-ini. Akiaria hinde igongona ria kwamurwo ta gamini wa Red Cross, President William Ruto ugite thirikari irabatara ciringi bilioni 10 kuhatura makiria ma andu milioni 4 aria mari ugwati-ini wa ng'aragu toria Mase Wadia wa Mureithi aratariria. Akiaria igongona-ini ria gutuwo gamini wa Red Cross, President William Ruto augite ciringi bilioni 2 iria ibeanitwo ni thirikari ni cia kuongerera bilioni 3.2 iria cieriga kuruto cia kugurira irio aria mabatereirio ni ng'aragu bururi-ini. Because the situation is both urgent and the situation is also dire, we have agreed that additionally to the 3.2 billion shillings government already made available, we are making again this morning an additional 2 billion shillings to support this food distribution mechanism. President ugite arina oma makinya mare matacukitio ni thirikari na ciungano itari cia thirikari guteithia aria mari na ng'aragu ni irateithia aria magumeiro. We are making available corn beef for most of our school-going children in ASAL and arid and semi-arid areas, again to ensure that school attendance is not affected by this current drought. President ugite kiungano kia Red Cross ni gatagataini ga ciungano iria ikoretwo mubari-ini wa mbere guteithia muingi ibinda-ini riri kuri na ng'aragu, akiongerera ati gicunji gia ciringi bilioni 2 iria ibeanitwo ni thirikari milioni 260 ikugairwo Red Cross. I am very confident that with these interventions, working with county governments, working with development partners and humanitarian organizations like Red Cross, we should be able to tackle this challenge, even as we focus on making sure that we deal firmly and decisively with the effects of climate change. Urugamiriri wa Red Cross ugite gukorwo manyitanire na thirikari ni kuramabotithia gukinyira gicunji kinene kia aikari aria mari kaunti-ini iria ibinyereirio ni ng'aragu makiria. If your government can allow us, we will be able to build on those manifestos, and we are very sure within a very short time there will be meaningful and a great impact in our communities. Within the Red Crescent movement, there has been a good understanding now that there is even a resourcing framework in terms of anticipation. Mupango wa uteithio wa irio cia thirikari kuri aria magumeirwo ni ng'aragu ukoretwo kithie na mbere kwa ibinda ria mweri umwe. Ngiribotera iNooro TV njetago Masi Wadia wa Mureithi. Minister wa ugendi Penina Malonza ni acerete runyanjira-ini rwa nyamu rwa Savo ya irathiro
guthurima mihango ya kugitira nyamo cia githaka kumana na maruru ma ng'aragu. Malonza nĩ erugũrĩtie rori 10 cia maĩ iria itambagia maĩ thiranga-inĩ itiganĩte thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ gũtigĩrĩra njogu na nyamũ ingĩ cia githaka itinakuo nĩ nyota. Rori ici iritwaraga maĩ thiranga-inĩ 10 thĩinĩ wa rũnyanjara rũrũ o mũthenya rĩrĩa thirikari ĩrĩ mũbango-inĩ wa kwenja thiranga makĩria. Malonza augĩte mĩhango ya gũthũrima hathara ya ng'aragu nyanjara-inĩ itiganĩte no ĩgũthiĩ na mbere. We are here today with our DG to assess the impact of drought in Safo East, and we've taken a round and we've spotted most of the parts of this Safo. And basically our main agenda today was to flag off the water tracking in this area, and we began out there. I think we were with you when we started, and you've seen that we had 10 bossers that we are tracking water in our troughs and water pans around. And I've also gone around seeing the newly done water pans around, and I've seen just one in the next 5 kilometers from this Arumba dam. And also I've seen the Arumba dam, which I know we have a plan to desilt it and also to do the wall. And above all, we want to say that we'll have a long-term medication activities happening in this park. Tugocokera ngatho cia mwanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra tũkwamba tũikire ũkinya hau tũkinyĩte ona twacokereria tũkũmenyithia riboti iria ingĩ tũrĩ nacio na tũgicokereria mũrutwo wa thukuru wa mũthingi wa technology kũhotana ngerenwa ya Miss Little Africa. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wĩigithia. I've done a couple of multinational bike trips. I've done like a lot of Nairobi to Cape Town solo rides. I've been traveling for more than 12 years, but it's just that I haven't been putting it out there. For me, without bike, I don't know, I can't stand even 2-3 days. If I go to safari or something, I can't stand like a day or two. So no preference for you, but bikes for me anytime. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Did you know that omega-3 and vitamin D have benefits for our bodies? Try 7C's cod liver oil. The liquid-filled capsule contains omega-3 to support heart, brain, and vision, and vitamin A and D to support strong bones, the immune system, and help maintain healthy skin and hair. Try 7C's today. Also available in your nearest pharmacy, 7C's multivitamin syrup. We murimi wa ngũkũ na nĩ ũretha ũrĩa ũngĩgacĩrithia ũrĩithia na wendia waku ndũgatangĩke rĩngĩ. Nice Hatch Incubators twĩna anja yaku. Twĩna incubators cingĩkua matumbĩ kuma 56 nginya 5,000 na thogora wa thĩ biũ nĩ ciringi 13,000. Oho no wĩgwatĩre indo cia incubators, macini cia gũthondeka irio na indo ingĩ cia ũrĩithia wa ngũkũ. Ningĩ nĩ twendagia tũcui twa kienyeji twa kuma thikũ 1 nginya mweri 1 na thogora wa kuma ciringi 100 nginya 240. Nice Hatch Incubators, improve your farming. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya thondeki njũru a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwetia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruiromabati.co.ke kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu.
Roiro Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Ndoya metago Maridadi Motors ndamamenyeire thiini wa television ungeigithia nao besha ni marihotaga gukuhe interest o mwisho wa mweri ni ndeithikite ni undu besha iria mandumagira nicio hotaga kugurira nguku ciakwa irio nacio ngaturikithia tucui na incubator na ngacoka ngagurira ng'ombe ciakwa irio. Araniria na Maridadi Motors kugerera 0798000111 kana oroka ofisini rocio haria Ridgeways Kiambu Road kung'ethera Total Petrol Station. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Top Care Lands Kenya kabuni iria itongoretie hari uheani wa title twena mugoda matu daika 45 kuma Thika Town na kwina mai ma bohola thogora ni 195,000 only vimone 0708000999 Top Care ni mushi wa kumuhogeku wa woigithia. Twacokera riro ringi tugutwara kuria kaunti-ini ya Murang'a kuria gwatinda gikeno na ndohio thukuru-ini wa muthingi wa technology gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu riria arutwo mekwamukagira umwe wao ukineta Zawadi Muthoni thutha wake kuhotana ngerenwa kuria bururi-ini wa Dubai ngerenwa ya Little Miss Africa. Zawadi no muthaki wa chess na arorete kurugamirira kaunti ya Murang'a na nginya bururi wa Kenya uri wothe bitika-ini iria igathakirwo nja wa bururi toria Victor Kenothia anatariria. Cukuru-ini wa muthingi wa teknology arutwo aciari hamwe na arutani maramukagira Zawadi Muthoni murutwo wa miaka 8 uria ucokete guku bururi-ini kuma mwena wa Dubai kuria arahotanire ngerenwa ya Little Miss Africa. Mimi Zawadi Muthoni Mugo. I'm 8 years old in grade 3 at Technology Primary School from Murang'a, Kenya. It has been a journey na no nyonete guoko kwa Ngai na ingicokeria Ngai ngatho na baba wa ore utari haha Patrick Mugo nigukorwo ni atusupport-ete EM Africa Academy nio mamutrainete. Cukuru uyu Nasira Waithira nake ni eriga kuiyukia uhotani wa ngerenwa ya kurumbuia maria maturigiceirie mari hamwe na Asira Wanjiku. It is my talent to be a model. I've really been interested in it since I was studying. So my mom took me to a contest, so I won, and that is how I'd like to tell people. Zawadi no muthaki wa chess na akoretwo akihota ikiro ciothe. Arorete kihitahitano-ini kia muthako uyu nja wa bururi o ringi. Ungiona mwana to ni mwana munini ni wa grade 3 ni ahotete guthie kinya Dubai, ni athiete America kundu atangiakinyire korwo ti kiheo giki ya kunasha talents through CBC. Itena inini kuma guku ni cukuru uyu wa Bishop Paro uria uri rungu rwa kanitha wa Gatoreki no nakuo no mwago mutheri wa nyimbo Joy Kate Waithira wa miaka 8 akihotana gutuika Little Miss Murang'a. Njitagwa Joy Kate Waithira, Little Miss Kenya Murang'a County. Aciari a ciana ici ciothe ni matariirie gikeno kiao ni uhotani wa ciana ciao na gitukumo support haria muciari angihota na nginya arata othe aria marandeithiriria
kunyitirira joikit na ciana ciothe ndacirirĩria cikorwo cikĩingĩrana. Ũrũgamĩrĩri wa cukuru ici cierĩ ugĩte nĩ ũranyita mbaru mũbango mwerũ wa mathomo kuona nĩ ũrakũria taranda ya ciana na gũtũma imenye maũndũ maingĩ. Turagathĩrĩria mũtaratara ũyũ mwerũ wa CBC nĩ ũndũ ciana nĩ ireĩkĩra maũndũ iria cio nyene na ikamenya iheo ciao marĩ oro anini na makahota kucihũthĩra na rĩu ihinda rĩrĩ marĩ na ũtũro wao wa thutha nĩ ũndũ wa gũtuĩka productive thĩinĩ wa na ku make contribution in our nation and in our world. Maya mokĩte rĩrĩ kamĩtĩ ĩrĩa ĩrathundũrirwo nĩ president ya kuoya mawoni megiĩ CBC ĩtanyĩtwo gũka mwena wa Makũyũ Mũrang'a kũngania mawoni ma aikari a kaunti ĩno. Ngĩribotera iNooro TV kuma kaunti ya Mũrang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Kuma Mũrang'a tũgũtwara nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kũrĩa thoko ya Chaka mwena wa Kieni thĩinĩ wa kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩ ũgwati-inĩ wa gũtiganĩrio kumana na wendi wa onjoria amwe arĩa marenda gũcoka reri-inĩ kũrĩa marutĩtwo. Ũndũ ũyũ ũngĩkinyanĩra mabilioni ma mbeca iria cionereirio waki-inĩ wa thoko ĩno ciaya kũũrĩra thĩ. Martin Mũnene na riboti ĩno. So kũrio tũrekere nĩ riboti yo gũkorwo na gathĩna ga thauti tũkũgeria kũmĩkanĩka tũkũrehere ĩrĩ na njĩra ya waragania. Kũngĩ nakuo itemi-inĩ rĩa kũgitĩra marĩa matũrigicĩirie gĩkundi kĩmwe kĩa atumia kuma Kajiado ya rũgongo gĩkoretwo gĩgĩtungata na kũrũmbũiya mĩtĩ mũtitũ-inĩ wa Ololua. Gĩkundi gĩkĩ kĩrĩa kĩanjĩrĩirie gũcokereria mĩtĩ mũtitũ-inĩ ũyũ mĩaka 17 mĩhĩtũku kiugĩte nĩ kĩranyita mbaru mecũrania ma thirikari ma gwĩtĩkĩria andũ marĩme mĩtitũ, gĩkiuga nĩ njĩra njega ya kũhotithia mũingĩ kũmenyerera na kũrũmbũiya mĩtitũ. Mũikari ona mũceri wa Kajiado ya rũgongo nĩo eriri wa mũtitũ wa Ololua kuona ũruru waguo ũgucagĩrĩria mũndũ arĩ o kũraya wa mĩtĩ ya mĩthemba mwanya mwanya. No mĩaka 17 mĩhĩtũku ũruru ũyũ ndũngĩawonire kuona gĩcunjĩ gĩkĩ kĩa mũtitũ ũyũ gĩacambicũrĩtwo nĩ ihũba cia gĩko, mĩtĩ gũkũrĩrĩrwo nĩ ria ũgwati mũthemba wa mũkenia na marima marĩa matigĩtwo ithukĩ cia kũrwo na tĩri wenjwo. Tũgĩtũgũta na nĩ kũndũ gwa kwenjetwo kwarĩ na marima manene, tũkĩgeria kũmathikarika na mĩtĩ ĩkĩneneha. Gĩkundi gĩkĩ kĩa atumia kiugĩte kĩanyitanire na gĩgĩtua itua rĩa gũcokia riri wa mũtitũ ũyũ na njĩra ya kũhanda, kũrĩmĩra na kũramata mĩtĩ. Tũkaiga nasarĩ ya mĩtĩ rĩu, mĩtĩ ya kũhandaga na mĩtĩ ya kwendagĩria andũ. Maugĩte kũhetũkĩra gũtheria mũtitũ ũyũ nĩ matemete itemi harĩ kũgacĩrithia ũgitĩri kuona hau kabere mũtitũ ũyũ watuĩtwo imamo nĩ ekinaĩ. Kũndũ kũu kwarĩ kũũru tondũ nĩ kũrĩ andũ matonyaga kuo maiya magoka kũrĩra mbũri kũu, magoka kũhitha indo kũu. Andũ moka makĩitĩra gũkũ kana magoka magateo gũkũ, ngari canoka cigateo gũkũ, no rĩrĩa twaingĩrire mũtitũ ũyũ ũgĩthera wega biũ, koguo andũ nĩ matiũka gũteo. Gĩkundi gĩkĩ nĩ kĩgathĩrĩirie ikinya o rĩothe rĩa thirikari rĩa gũcokia tabarĩra cia ũrĩmi mĩtitũ-inĩ, gĩkiuga ĩyo yarĩ njĩra njega ya gũtungatĩra na kũrũmbũiya mĩtitũ. Twarĩmaga mĩtĩ ĩyo nĩ yanenehire na ihenya mũno nĩ tondũ nĩ mĩtĩ yarĩmagĩrwo na yamenyagĩrĩrwo na twaitagĩrĩria maĩ. Twarĩmaga mĩgũnda twahandaga nginya mboco, na rĩrĩa tũrahanda mboco icio nĩ twahandaga mũtĩ na mũtĩ ũcio twatuĩka wa kũũtuza nginya ũkaneneha, na tũngĩagĩrĩire kũũtuza nginya forester nĩ atũragia. Maikĩtie rĩtana kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno makĩenda nyite mbaru na ĩrutithania wĩra na ikundi ciothe cia gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie nĩguo kũhotithia bũrũri gũkinyanĩria itanya rĩaguo rĩa gũkorwo ũhandĩte mĩtĩ bilioni 15 gũgĩkinya mwaka wa 2030. Arĩa mararĩma mĩgũnda mĩnene ona arĩa mena mĩnini ona makambuni nĩ moke matũgũrĩre mĩtĩ ĩno tũhande nĩgetha ona ithuĩ tũkĩone kĩndũ twĩkĩre mũhuko. Tũrahopu hĩndĩ ĩno thirikari ĩrauga nĩ kũhanda mĩtĩ, nĩ gũtũgũrĩra mĩtĩ nĩ tondũ tũhandaga na tũkaruta mbeca citũ cia kũgũra mbegũ,
ona cia kugura maratathi. Mutito wa Ololua uikarire eka 1,500 no nyitanite na mutito wa Ngongu na uri na mithemba makiria maigana rimwe ya miti ya kimerera hamwe nayo arimi ta mayo, mihugu na meiri. Gerifotera iNooro TV Geto wa Gari Maria wa Muigana. Na tugicokereria aikari agatukuyu aria magomeirwo ni ndutu kwamukirwo guteithio. Top Care Lands Kenya twina muguda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care ni mucie waku mogeku wa woigithia. Golden Dreams Land and Properties Limited kabuni etogoretia uheanine wa title deeds makureheire Malindi Precious Gardens daika 25 kuma Malindi Town na kilomita kuma Marereni korigishairio ne Ken Salt na Malindi Salt buroti shia 50 by 100 ne 120,000 quarter acre ne 200,000 marehimaya ne hamwe na title deed ko book ne 35,000 okay watera return ticket site visit ne mweri idhano November zibone 0718 Shera BD House 3rd floor Royal Town. Golden Dreams Land and Properties Limited. Your home, your comfort. No aguku. Turakunyita ugeni mukawa-ini wa Bantu Africa Resort and Spa uria uri barabara-ini nene ya marua ya guthii na nyuki. Uyu ni mukawa urakuhe motungata ma kirathi kia iguru makiria ukaukenerera intercontinental cuisine ona wicanjamure na kahua utangitigithia karuge wega utinde ukengete muthenya mugima ukawiyonere bar and aya nea ithuĩ twĩtagwo Zani Properties Limited kambuni yoĩkaine na wendia wa mĩgũnda haha tũrĩ nĩ Salama kwĩna address ndagĩka 15 kuma Thika Town na broti ici thitima na maĩ cirĩ haha hakuhĩ na tũrendia na thogora wa 650,000. Tucerere office-inĩ citũ Ruiru Eastern Bypass Capital One Plaza first floor kana tũhũrĩre thimũ 0711 082 526. Zani Properties Limited kũigithia na tĩri tigote. Have doodles taken over your home? Get Bolt and get your home back. Unlike other insecticides made from toxic synthetic pyrethroids, Bolt is made from 100% natural Kenyan pyrethrum, making it gentle on you but deadly on flying and crawling insects. When doodles strike, stop them dead. Get Bolt insecticide today. Lesedi Developers reu tuena nyuki na nitukureheire na Nyuki Breeze Phase 1 na bei ya mkulima mdogo ya 145,000 Kenyan shillings wagura cash. Protein shia 8th acre na ikuhanireirie muno na Olpajeta Conservancy, Serena Sweet Waters na Ereri Primary School. Nyodo wako book site visit SMS erito na nyuki kuri 23934 origi SMS erito na nyuki kuri 23934 broti itanadhira. Tacokereria tugutwara kuria kaunti-ini ya Murang'a thutha wa President William Ruto kuga thirikari iri na mubango wa kuruguria waki wa nyumba cia thogora wa thi gicigo-ini kia mbunge gia Kangema na nginya matũũra mangĩ thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a. Atongoria nĩ manjĩrĩirie gwetha kũrĩa gũgũtabanario mĩhang'o ĩno. Mũmbunge wa Kangema Peter Kĩhũngĩ na mũnini wa commissioner mwena wa Kangema maugĩte mũbango ũyũ ũgũkorwo na ũguni mũnene gwa Kenya nĩ kwarahũra biacara cia mĩako na kũhe andũ aingĩ mĩeke ya mawĩra. Wangui wa Mwangi na riboti ĩno na njĩra ndikĩru. Icera-inĩ rĩa President William Ruto kaunti-inĩ ya Murang'a muthenya wa Kiumia nĩguo augire atĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kangema nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũgwakwo nyũmba cia thogora wa thĩ tabarĩra-inĩ ĩrĩa ĩrakinyanĩrio nĩ thirikari nene. Huyu Kang'ata wa barua kabla hajaniandikia barua kwanza aende apange mahali tutapata mahali ya kujenga nyumba pale Kangema. Tunataka hapa Kenol hiyo ardhi haitoshi. Tunataka Kabati. Tunataka
tunataka pale Gatonyo, tunataka Kangema, tunataka Keriaini. Hiyo towns yote kubwa kubwa tunataka tuhakikishe ya kwamba tunajenga manyumba at least 2,000 in every locality. Kurumirira uhoro uyu mubunge wa Kangema ni atafanĩtie mũcemanio na atongoria a ikiro itiganĩte niguo mamenye kuria nyumba ici cingiakwo. President waraugire ni akora launch program iyo guku agienda guka rucio twina mugunda wina development plan ira indicating wa housing mugunda utari na icio tari na ngucanio na mundu ni mugunda wa around ni mugunda wa 1.6 acres. Iteta andu aria marugamĩrĩire thirikari ya kaunti ya Murang'a nitukunyitanira nao hari horo wa mugunda no horo wa mutaratara uyu tondu mutaratara guko giteithia andu aitu guku gitu Kangema. Atongoria aya maugite nyumba ici ciako ni guteithia aikari ya Kangema kugia na kundu gwa guikara na uguo kwaga gwaka migunda-ini ire ibatie gukorwo ikirimwo. Kwa mundu wa guku komboraga nyumba ciringi 5,000 mundu ucio ndarabatara gukombora arabatara kuingira thiini wa program ino ya affordable housing akirwo nyumba igire nyumba iria aigire nyumba ya girisho ithene arihaga miaka 20 igirika nyumba igakorwo yake ona to acio anake itu aria marenda gwakana kuria kwa micini turenda anake acio riu matige kwambia gwaka taru guku matura ma mukarara kia ngonyi guku to migunda ni thirire. Twina andu aingi muno makomborete nyumba guku na nyumba icio ria cikwambiriria nginya anake itu ni mekuona wira kuo tondu gutiri andu makurutwo na kuja moke mambiririe kurutaga wira ucio. Munini wa komishina wa Kangema Esther Mwamule orete atongoria manyitanire wona tabarĩra iyo yambiriria guku akiuria muingi ugitire migunda ya thirikari ndikegwatirwo ni andu kiumbe. To support our MP, our MCA ndio tufikishe ile lengo yetu ya kuhakikisha tumecoordinate na kazi imefanyika na ikakamilika kwa vizuri. Pili, ningependa kurai wananchi ama kuwahimiza kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye labda ako mahali hapa na ni shamba ya serikali, tutaweza kukaa pamoja tuangalie ile process ambayo walifuata kupata hii shamba. Ngiribotera iNooro TV ritore kwa ni Wangui wa Mwangi. Kogena kuthutha wa ceceni ya iNooro TV kumemerekia thina uria umeire aikara itura ria gwa Kimori mwena wa Mununga Gatundu ya mahuro utharikirwo ni ndutu riu uteithio ni wonekete. Andu a wendi mwega meyumiritie na guthambia maguru maria matharikirwo makiria makihuhagiriria dawa ya kuraga thuya iria iturikaga matumbe na matumbe macio na thutha ucio igatuika ndutu. Charles Gekuga wa Kariukino wena ripoti ino. Itura ria gwa Kimori Mununga Makwa Gatundu ya Rugongo kuri na micii makiria ma 50 igumirwo ni ndutu. Ni thina uratuire urituhiire aikari a itura riri makirite matigacambe nginyagia riria session ya iNooro TV yacerire kuo na kwanika thina uyu. Ani ona ndutu ici ni imakite tondu menyaga kuria ciumaga tondu ko ni nguo ni tuhuraga niturambagia nyumba no ndiramenya kuria ciumite. Thina uria tukoretwo tukigumira guku ri no maundu mau mukite namo ma ndutu na ma ng'aragu na riu ni twakena muno muno. Tonire iNooro-ini magigikaya uria nduhoro wa ndutu na gukihuta ona itari na hinya munene kiria ndina kio gituga no nginya njuke ndikimone nikio tugukite muthenya uyu. Andu a wendi mwega ni maiguite kiriro kia itura riri na magatuga aikari na dawa cia kuhukia thuya iria irekagia matumbe maria macokaga gutuika ndutu ona gutuika ti uteithio witikiritwo oreo gutari na mung'ethaniro munini. Gwitu itura riri ria magumu mekuo no ni maragirio ni andu ao guka nigetha matikonwo no mena mathina no mathina mau mao ri ni kuhithahithwo marahithwo ni andu ao cio maramagiria mareherwo teithio moe andu acio matirahota guteithia andu acio ona mena thina na rima mena thina no matirahota kumateithia ona mena thina no guoka andu akumateithia ni maragiria mateithio riu ngakirigwa atiriri gwakwa kwega niku twagirire tuko tukinyitirira andu aria matai na hinya ona ithuĩ na kira twina kio na kono kindu kinini tukarora
o kiria mundu enakio akahota kuhe mundu uria ena kindu. Kuringana na aria maheanite uteithio uyu, kuri na andu aingi maragirika no kayu kao gakaga andu a gukahe uritu. Andu mena thina biu biu no tuona andu a gututeithia ri kuratuika matigateithio ni undu wa atongoria meguku gwitu nigetha matigacabe no itura rina thina no kuratuika ritire na thina. Kari marenda ona makiheagwo dawa ya kuhurana na ndutu, marenda mateithio gucoka migunda niguo mahote kwihunia. Mahoya thirikari ya kaunti igerie kugia na mituki kurehera andu fertilizer nigetha andu makihote gukihanda mbembe na mboco na irio ingi ciothe makihandaga nigetha ihinda riguka mieri 3 ina turore kana ni tugukorwo tuhotete gutoria ng'aragu ino ithui enyewe. Kiriro kiao kiigwikite nayo mbu yao igetikwo ni kuona marakoretwo na mathina magumeirwo ni ng'aragu ota a Kenya aria angi, no marauga thina wao ungithira tu korwo thirikari ya county no imahe fertilizer na mbegu cia kuhanda kwa ihinda riri ni gukorwo mbura iri gutheca thi. Handu-ini ha iNooro TV kuma gwa Kimori Gatundu ya Rugongo, njitagwo Charles Gikunga wa Kariuki. Nayo tauni ya Keno ni imwe ya tauni iria irakura na gikiro kinene muno thiini wa kaunti ya Murang'a, onjoria aigithia na nginya ahuri biacara matiganite makenyita itemi nene hari kwarahura na kuhe tauni ino uthio mweru. Na toria Victor Kinuthia na atararia aikara maugite thina munene uria umagumeire ni wagi wa maaĩ matheru ma kunyua, ona gutuika kambuni ya Mwasco iri heanaga maaĩ guku yugite uyu ni thina ukirie guthira wona yarikia tafarira iri irathi na mbere ya gutambia maaĩ icigo-inĩ icio. Barabara-inĩ nene ya kuma Thika guthie Murang'a uhitukagira tauni ta Kabati, Keno, Sabasaba na Maragwa, no tauni ya Keno niyo ironeka gukura na gikiro kinene hari icio ingi. Tauni ino ehetwo thio uyu mweru ni onjoria aigithia hamwe na ahuri biacara aria marikitie gwaka nyumba, matuka na inyuiro cia maguta hamwe na thibitari, undu uria ugathiriirio na njira nene ni aikari. No na tauni ino igikuraga uguo, aria maikaraga guku na kuhurira biacara nini kuo maugete kuri na thina umwe tu, na ni unyihu wa maaĩ matheru ma kunyua. Na Keno ni gukurite na kwina andu aingi nikuo dithiari kwina igoti andu ni maimete miena na miena magoka guikara Keno. Kugu Keno ni kurite na gutiri maaĩ, kugu thina witu ni maaĩ. Marauga guku maaĩ ma miberethi mokaga thikũ 2 tu hari kiumia, undu uria utumite andu aingi mambiririe biacara ya kwenderia ikari maaĩ, no uria waremwo ni mwakagura maaĩ ma ndobori maria marauga makoragwo me macumbi. Tuheo maaĩ niguo tuhote ku maintain uhoro wa Keno town itu ikare theru, ona ithuĩ enyewe tuikare turi atheru. Koguo ni turohoya twinyihitie tuheo maaĩ na turorwo ni thirikari nene. Tungiheo maaĩ tutire ndungi turabatara tondu mabiacara twinamo no kira gituhingagiriria ni maaĩ. No rugamiriri wa kambuni iria heanaga maaĩ guku Mwasco yugite uyu ni thina ukirie gukinya muthia, amu kuri na tabarira ithatu irathie na mbere hamwe na ya gute giko cia muigana wa ciringi bilioni 2. Ni tugeretie kuoya makinya ma kuhakikisha ati muikari wa Keno ni agia na maaĩ ma kuigana, na he miradi iria tukoretwo tugithii na mbere nayo. Wa mbere hena muradi turenda Makutano Water and Sewerage Project. Muradi ucio uraruta maaĩ haria handu hetagwo Mareira, urehe maaĩ guku Keno, maaĩ ma kuigana. Kuringana na John Macharia kuma Mwasco, tabarira ici itanyitwo kurika mweri-ini wa gatatu mwaka twerekeire. Undu uri wiho contract ground ti ati ni akoretwo imite ground, ni arathi na mbere na ni aheanite ati gwikinyiria mweri wa 3 mwaka uyu uroka ni agukorwo arikanitie na wira wothe wa kurehe maaĩ ma guku, na koguo maria manini turatuika kuhe aikari a guku Keno ni tungimoria momiririe tu hanini, tugikinya mweri wa 3 maaĩ ni megukorwo mekuo ma kuigana. Aikari a tauni ici ciothe maugite mari na mwihoko ni mekuninirwo thina uyu, kuona riu minister wa maaĩ bururi-ini ni Alice Wahome uria urari mubunge wa Kandara. Ungithio handu imbaha wakinya harangi ni kwa kundu kuna garbage na andu ni marutire igoti maheana mbeca ciao no garbage itironganio. Koguo ni tukuria please igura maundu mothe meke horo wa maaĩ, meke horo wa siwa na garbage collection. Kangatari atuike mundu wa kuruta wira oria twereire ri aturehere maaĩ Keno. Keno gutire maaĩ nikio na tuikarite uguo. O uria tauni ya Keno irathie na mbere na gukura noguo batari wa maaĩ wongererekete na njira nene,
kambuni ĩrĩa ĩheanaga ũtungata wa maĩ gũkũ Mũcwasko ĩkĩũria mũingĩ na ahũri biacara gũkirĩrĩria kuona tabarĩra ithatũ iria ikũnina thĩna ũyũ itigĩtie hanyeni na marigũ irĩke. Ngĩribotera iNooro TV kuma Keno, kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kenothia. Na tũgĩcokereria tabarĩra-inĩ ya taũkĩrwo tũramũrĩka mũbango mũgima wa kũhanda mĩtĩ bilioni 5. Top Care Lands Kenya twina mũgũnda Chuja na Joska na no 595,000. Top Care nĩ mũciĩ waku mwokeku wa wĩigithia. Collect fare kwa boda au matatu ukitumia View Pay cashless na uqualify for bima ya 100,000 shillings pamoja